Mweri umwe thutha wa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuheana mbegu kilo 3,000 cia muhia kuri arimi 800 mwena wa Togonye kaunti-ini no cia kuhanda kimera-ini giki, urimi uyu wa muhia ni wambitie kuguna arimi aya gicigo-ini giki kiria kigumagirwo ni wagi wa mbura ya kuigana. David Mucee ni murimi wa muhia mwena wa South Gariama na kimera kihituku mugunda wake wa eka 40 wamuheire kilo 20,000 cia muhia, akiuga riu nionete umithio munene na mugaro na mimera iria ingi kuria muhia utarabatara wira muingi. Yambiria kurima muhia ndiamenyaga muhia no utware mundu mbere, ndathire ngibewa mbegu ici ni mburi wa ndoka ndabanda muhia ni tutwaranite na wega na ndirona ta nditiga urimi uyu tondu ndu wa mbere ona mbura ya nyiba muhia ni urakube maketha muhia umbere gukira mbembe tondu igitara mbembe riu kilo 25 koguo no ika mathabu ma maketha ma mbembe na muhia umbere muno no tina cost nyingi ta mbembe. John Mwai aragethire kilo 2,000 hari mugunda wake mwena wa Ngurubani, akiuga hau kabere thina munene urari thoko ya muhia no riu kambuni cia njohi iramagurira na thogora mwega. Minjite ndarikia kugetha andu aka MPL no guka mokire magikua muhia wakwa na ndeka mathabu tondu mandeha na kilo imwe na ciringi 48 ndeka mathabu acio ngiona ndingiringanithia no horo urimi wa mbembe. Munini wake gavana Waiguru ugite muhia ureka wega kundu kuria kuri na mbura nini na urakura na ihinda ria mieri 3 riu akiuria arimi kurima mumera uyu na mweke wa thoko iria iri kuo kuma kuri kambuni cia guthondeka njohi. Koguo twina kilo 3,000 kilograms iria tukube arimi murendo kwa gukorwo na andu 230 beneficiaries na asumange magukorwo maumite mwena wa Nyangate, Mutithi, Kangai, Karete na kwena miena ya Gicugu. Murugamiriri munene wa kambuni ya uthondeki wa njohi ya EABL Job Gathigi augite kaunti ya Kirinyaga niwe tongoretie hari urimi wa muhia na nikio mambiriirie kandarathi na arimi kugura muhia wao. We started the project last season and we managed to enroll around 1,500 farmers. But demand is so huge. We require 40,000 metric tons every year of sorghum. So if we can get a percentage of that from Kirinyaga, I think it would really benefit both our people. Our farmers have benefited from 15.8 million. Now we want to extend that acreage. Hari ni Kameme TV, leto lako ni Bataru wa Mwagi.